Thutha wa mĩaka ĩrĩ ya ũhiki wa kĩũteti wa ciama itiganĩte ũrĩa wathugundire ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, mbete cia ihikania nĩ ta cianjĩtie kũrema kũiganĩra ciara. Ũtheri wa kĩhiko gĩkĩ ũgathiĩ na mbere na kũhwererekera, na rũciũ rwa ngwatanĩro ĩno ũrĩ kĩgeri-inĩ, makĩria thutha wa gĩtugĩ kĩmwe kĩa ngwatanĩro ĩno kĩrĩa nĩ kĩama kĩa ODM gwĩtĩkĩra ũhiki mwerũ na thirikari ya William Ruto. Members of the press. Thutha wa atongoria na kĩama kĩa ODM kwanĩrĩrwo ndundu-inĩ njerũ ya mamĩnĩsta, imwe cia itugĩ cia ngwatanĩro ya Azimio igĩtongorio nĩ Jeremiah Kioni wa Jubilee na Kalonzo Musyoka wa Wiper, moigĩte kĩama kĩa ODM gĩtirarũgamĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio na matigwĩtĩkĩra kũingĩra thirikari-inĩ. Tondũ ona opposition to nginya korwo na andũ 800. Opposition nĩ kwendwo mũndũ ũmwe wĩtĩkĩtie atĩ nĩ twagĩrĩire kũruta Kenya ũkombo-inĩ wa Ruto. These recent nominations of the top leadership of ODM actually goes against the letter and the spirit, not just of NADCO, but of the Constitution. Our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions from a failing regime. We will not join a sinking ship. Ciama cia Wiper, Jubilee, DAP-K na kĩama kĩa Roots ciugĩte igũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa mũng'ethanĩro na gũtikũmakania nĩ atongoria aigana mekũmatiganĩria thutha wa kũgucĩrĩrio thirikari-inĩ. Ngwatanĩro ĩno rĩu yugĩte mũtongoria wao nĩ Kalonzo Musyoka, rĩrĩ Raila Odinga aretha wĩra komishoni-inĩ ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Andũ arĩa othe mũndũ harĩa arĩ, ũrona harĩ na ũgwati harĩ bũrũri na rũrĩrĩ-inĩ, nĩ oke tũnyitanĩre na ũkorwo meciria maku nĩ mathiru, nĩ matheru, ndũgakorwo nĩ warora kungia. Atongoria aya moigĩte kũingĩra thirikari-inĩ nĩ gũkunyanĩra mũingĩ, kuona ona mateta marĩa a Kenya mararĩ namo matinathingatwo nĩ president rĩrĩa arombaga ndundu njerũ ya mamĩnĩsta. Nĩkĩo ambire kuoya Agĩkũyũ mũgwanja thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkamekĩra cabinet-inĩ ũgacoka ũgakira, nĩguo ndũrĩrĩ iria ingĩ icio itũngĩrĩre. Tũronia tũgũkĩrĩrwo nĩ Karuma ona mũndũ ũgwĩtwo Mbadi gũtuĩkage no Agĩkũyũ marĩ thirikari-inĩ, na nĩ arahũthĩria kaũndũ kau ga gũtũma andũ a rũgũrũ mone ta Agĩkũyũ maingĩria thirikari-inĩ o matirĩ kuo, koguo aramatega na njĩra raithi, marahanyũka mũtego-inĩ na makĩrĩ kuo. Oho Kioni oigĩte president akoretwo agĩthoga ciama cia mũng'ethanĩro hamwe na kũgũra ambunge nĩguo kũima mũng'ethanĩro mũgambo, na arahũthĩra mĩtũ ya Raila Odinga gũtongoria komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kũharagania ngwatanĩro ya Azimio. Thirwo nĩ mũrurumo wa Gen Z na ndanawona ũgĩũka nĩ mũtukanĩre, na nĩ ũndũ wake wa gũtukanĩrwo aikĩtie mathari mĩena yothe na oro kũu kũrĩ andũ agũthe na nao no marageria gũkĩra. Oho atongoria marauga mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie gũthererwo nĩ maũndũ ũrĩa maregariũra bũrũri-inĩ, na atĩ rĩu mũingĩ na kĩrĩma kĩena ũira wa kĩrĩa gĩatũmaga president mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta kwaga kũnyita mũnini wake mbaru agĩcaria gĩtĩ kĩa president. Na tondũ andũ matikĩiguaga na ihenya na mũndũ agatuĩka nĩ etĩkĩra ũrĩa arerwo nĩ aikaraga, rĩu gũtirĩ mũndũ tonete makĩria kuma kĩrĩma-inĩ, gũtirĩ mũndũ tonete atĩ gũtiarĩ kũmena kwa mũndũ gwĩtwo Ruto, no nĩ wonje wake wa meciria na ũhoti wa gwĩka maũndũ atarĩ naguo, na rĩu gũtirĩ Mũkenya ũtonete ũguo. Hĩndĩ ũyũ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua ndoĩkaine harĩa arũgamĩire, kuona ndakoretwo akĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya Azimio, ona gũtuĩka we oigĩte ndekũingĩra thirikari-inĩ ya William Ruto. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro ya Azimio la Umoja kĩonekete kaigĩte gũthiraga gĩatĩra, kĩama kĩa ODM gĩgĩtĩkĩra kũingĩra thirikari-inĩ, ciama ingĩ iria ciumbĩte ngwatanĩro ĩno ciugĩte itirĩ itari-inĩ rĩu, o maugĩte matikũingĩra gatarũ-inĩ karatonyerera. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.